Maria tukuhaririirie inoro miaraho. Kanitha wa Catholic nĩũtetetie thirikari nĩmendekithia ma kuongerera Akenya magoti. Makiria ma ciringi milioni 50 icio irabatarikana mwena wa Rari nĩguo gũthondeka kũrĩa mbura ĩthũkangĩtie. Na arutani a junior secondary kuga matigũthomithia matandĩkĩtwo wĩra wa mũcara. Ni tariki 14 mweri wa gatano mwaka wa 2024 no haria hothe ungikorwo kinyitania na ithe twacokeria ngatho cia mwanya nigo twihoka tutariria uria maundu marathie na mbere kwiyumiria miena itiganite ya bururi gikunyita ogeni mohoro-ini ma inoro miaraho ni Teta Kate Muthoni na tukiambiriria mohoro maitu riri kamite ya bunge igie kigina irikitie mihango ya gucabithia notithi ya kungania mawoni ma muingi iguru rigi mendekithia ma direct ya watho wa kigina wa mwaka wa 2024 na 2025 muikaririgiti wa kamite no Kimani Kuria ni oritie Akenya kuheana mawoni mao matakumairira ona gukiri uguo Kuria ni oritie Akenya mamenye fata wa kunyita itemi direct ya uthondeki wa budget iria onayo irathie na mbere. Mutaratara wa direct ya guthondeka watho wa kigina wa 2024 riu ni wambiriirie kamite ya kigina kirika mihango-ini ya gucabithia notithi cia kuoya mawoni ma muingi kwa ihinda ria thikũ 4 iroka. We are doing an advert on all our papers to invite members of the public to give us their views. Kwambiriria wa gatano kiumia giki muingi ugakorwo uhinguriirwo mirango kuneana mawoni mao kwa ihinda ria ciumia 2. Views of the public, you can send letters, you can send emails, you can drop messages here, and you can also you can also pass the amendments that you want done through your members of parliament, because they will have also a chance to debate and to vote on this bill later. Akihinyiriria fata wa Kenya kwiyumiria kuruta mawoni, Kimani Kuria augite magithondeka watho wa kigina wa mwaka muthiru hari icunjĩ itanyihiire 273 ciacio ni ciacenjirio kumana na mawoni ma muingi. These are just proposals that came to us from the National Treasury. So now the next thing is to engage the public formally. I would like to inform the public and assure them that the exercise of public participation is not an exercise in futility, that there are actually changes that will happen. Akenya makiruta mawoni megie watho uyu wa kigina ni maririkanitio manyita itemi uthondeki-ini wa budget uria onaguo urathie na mbere kuona magoti mendekithitio niguo kumekinyaniria na uguo ni kuga andu mangiendekithia budget inyihio no guo kungihutha kunyihia ungania wa magoti. The time when the finance bill was submitted by the Cabinet Secretary National Treasury at the National Assembly, it is the same time that the estimates, or what is called the budget for 24-25, was also submitted. And it is also undergoing public participation. So the same robust conversation we are having about our taxes, please Kenyans, let's be as involved about where that money is going. Nieteteire mamwe ma mendekithia mane matumurite urugari ta gwikira mugate igoti ria VAT akiuga itanya ni kuhuthia murigo wa magoti kuri thirikari kuona ni kuonekete ona ya ukua uguni ndukinyagira ahuthiri ta uria kwagiriire. We spend around 293 billion shillings every year on tax expenditure. And now the impact assessment of this is that this is not necessarily transferred to the value of the consumers, and so that is why there is a raft of proposals now to delete all this from zero rate and now make them exempt. Thutha wa kungania mawoni direction igacokio bunge-ini guthomwo rita ria keri niguo kurigithania mendekithia mayo na mawoni ma muingi na gwetha njira ya kuiguithania maya meri na riboti ya muthia ya kamiti ni igacoka kwariririo ni bunge yothe na guikirio kura gicunjĩ gwa gicunjĩ yahituka itwarwo kuri president ekire kirore ituike watho. Ngiribotera Inoro TV, ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi.
Thegio wagoi ni ripoti ona torio icio ciĩgiĩ ndereti ya watho wa kĩgĩna. Mũthikabu mũnene wa Archdiocese ya Nairobi Philip Anyolo nĩ aikĩtie rĩtana kũrĩ President William Ruto rĩa gũthũrima werũ watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 na 2025, akiuga watho ũyũ ũkĩte kũhinyĩrĩria Akenya, kuongerera magoti na kwambatĩria thogora wa mũtũrĩre ona makĩria. Gĩtonga wa Wambui no ina riboti ĩno makĩria. Akiaria hĩndĩ ya igongona rĩa mitha kanitha-inĩ wa Our Lady of Fatima Ndumberi, mũthikabu mũnene wa Archdiocese ya Nairobi Philip Anyolo orĩtie President William Ruto gũthũrima werũ watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024. Anyolo augĩte watho ũyũ ũkĩte gũthinĩkania Akenya athinĩkanu kumana na thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre, akĩendekithia gũcenjio kwa watho ũyũ nĩguo kwaũra Akenya icoki iritũ rĩa magoti. Taxes are going very high and it is not the first time we are talking about it. We have asked again and again that the government should look into other ways to subsidize the taxes so that people will also contribute towards the building of a nation. Mĩario ĩno ĩtĩkanĩirio nayo nĩ ngamini wa kanitha ũyũ Thomas Kimari, akiuga kwambatĩrio thogora kwa indo iria Akenya mahũthagĩra ta mũgate nĩ ũndũ ũgũcũngĩrĩria Akenya ingĩ kũremwo nĩ kwĩhũnia. Iria ũhoro ũcio wa finance bill ũrĩa ũkorwo ũgĩtĩbwo kwanjia rũciũ thĩinĩ wa public participation, no njũririe Excellency the President William Samoei Ruto arore maũndũ macio matigakorwo nĩmo magakorwo magũthũkia bũrũri ũyũ. It means to review the bills so that it looks a better way of alleviating the poverty and the standards of people who are living, so that they can be part and parcel of helping the government to grow. Igũrũ waguo Anyolo augĩte kuongererwo kwa magoti kwahota kũnyihia maruta ma kanitha, ũndũ ũrĩa ũgũcũngĩrĩria kũhotoma kwa motungata marĩa kanitha ĩheanaga ta gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ. Once the government raises the taxes, even the church also, which is actually whose property and whose riches is the poor people, the church will have nothing to support. Ndoine ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Thegio Gĩtonga nĩ riboti tũgĩthiĩ na mbere. President William Ruto nĩ ahumbĩte riri igongona rĩa kwĩtithia acirithania arĩa merĩga kwamũrwo na angĩ kwambatĩrio ngathĩ nĩ Commission ya motungata ma igoti-inĩ. President orĩtie acirithania aya mathingatithie kĩhoto na njĩra ya waragania, akĩnyĩrĩria atĩ gĩbarũa kĩnene kĩrĩa kĩrĩ mbere yao nĩ kũnyihia mwatĩkano wa macira magoti-inĩ. President no ahinyĩrĩirie bata wa rũhonge rwa wathani kũnyitanĩra na rũhonge rwa ũcirithania nĩguo gũtungatĩra Akenya. And the laws and customs of the Republic, without any fear. The President of the House of the Constitution for the swearing in. An independent judiciary, an effective executive, a progressive legislature, an open civil society, and a vigilant media are not mutually exclusive. Instead, they share a mandate to serve the people and should facilitate each other's efforts. This synergy extends to accountability and transparency, as exemplified by the operationalization of the Public Benefits Organization Act of 2013, which was operationalized last week. By unifying regulations and promoting participatory governance, we aim to increase accountability and transparency across all arms of government. Ultimately, we will be judged not by how well we serve the strong and influential, but how well we support and protect the weak, the poor, and the vulnerable. Aikari a matũra ma Mũrindũko na Togonye gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga rĩu matigĩtwo matarĩ na wĩki thutha wa ndaraca yao ĩrĩa ĩranyitithanagia matũra maya gũkorwo ĩkuĩtwo nĩ maĩ ma mũiyũro. Kũringana na aikari, ndaraca ĩno nĩyo ĩkoretwo ĩrĩ ũteithio kũrĩ o, na rĩu matigĩtwo hatĩka-inĩ kuona nginyagia ciana igũkorwo na thĩna wa gũthiĩ thukuru. Mbũni wa Thuku no ratarĩria makĩria. Nĩ aikari a matũra ma Mũrindũko na Togonye gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga arĩa macemanĩtie harĩa ndaraca yao ĩrĩkĩtie gũkuo nĩ maĩ ma mũiyũro kumana na rũĩ-inĩ rwa Kiĩ.
Gukinyira wobici ya MCA wa wodi ino na niguo maheo kihonia kia ndaraca ino indi matikoretwo makiona uteithio woreria wona mbura yakia. Riu ni ndaraca ino turauga turorerwo ni mutongoria witu tondu yakirwo na tena ni na mieri 3 niyo ni yakua ando ciana ona itengibetoka kuthi cukuru. Mehitete ati maiya guthie igoti-ini ni kuimwo mamwe ma ihoto ciao na iria ikuruhanagia mathomo na ukui mwena uyu wake na nitugukwa tukioya ikinya ria ukwa tukithi gutwara cire no igoti-ini. Ndaraca ya nuko igakona cuma kari ikirwe pillars nekorwo igikirwa cuma cia kumenyita iria ciagiririte. Aikaria maugite ati makoretwo magitigwo hatika-ini nene ni kwaga ndaraca ino kuona ati kiumia kihituku rũĩ ni rwakuire mundu umwe na uria wageragia kuringa kihituka ndaraca-ini ino. Ndaraca ino yabatinje gona uria muramiona tinje gona yo ina mathina maingi muno. Hapa kuna mundu erigite kugwa akavujika mguu onge aragwite obo ena mathina onake ora timo bori kirema ucio ni onge akuite. Maugite ati ciigana na gutire hindi magwitikira kuiga mioyo yao hatika-ini makiria riria maraingira rũĩ-ini rũrũ. Na ndaraca ino ni cokete gukorwa ina mathina abuta ya mbura kura tondu itengiringika tondu ni momoku na niyo iratumire mwanake witu atwarwo. Hando-ini ha Inooro TV kuma Togonya Mũrindũko kaunti-ini ya Kirinyaga njĩtagwo Boni Wathuku. Thegio Boni ni riboti ona tukiuma Kirinyaga riu turoreka mwena wa Lamu kuria andu 12 hamwe nao mutumia muritu ni magurarite thutha wa gataru karia gakumakuite gukurumana. Mutino uyu hanikite kaunti-ini ya Lamu hakuhi na itura ria Gamba na gataru gaka gagukuite athiaya kuma Gamba marorete itura-ini ria Lango la Simba. Kurerikana gataru gaka gakurumanire thutha wa kuhotwo ni makumbi ma mai no athii othe ni mahonokirio. Nake mũndũrũme ũmwe kuma itura ria Kianugu wa dini ya Ololua gĩcigo-inĩ kia ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo ni akuĩte thutha wa kũgwa mũgũ-inĩ wa reri ya SGR. Aikari ni maikitie hoya kũrĩ thirikari makĩũria maĩ mau marutwo amu nĩ mũtino ng'etheire andũ na makiria ciana igĩthiĩ na kuma thukuru. Macewadia wa Mũrĩithi nĩ ina riboti ĩno makĩria. Mugoyo uri rungu rwa njira ya mugithi ya SGR gĩcigo-inĩ kia ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo utwekete maithori kuri aikari ma Ololua thutha wa mũndũrũme ũmwe gũkwĩra bo riria aratindirũkire akĩbĩtũka. Mũndũ ũcio ekũgerete raini ĩrĩa ũrona ya mahiga harĩ ũgu nĩguo okire atoboka rĩ mũndũ ũcio nĩ ageririe kũmũruta atuĩka ndangĩhota kũmũruta tondũ nĩonire nĩ megũkua hamwe athirira thiini. Mugoyo uri obuthagiro ni aikari kugerera ibinda-ini riri wiyuire mai maria kuratwika monoreirio ni kware ithatu iria iyurigiceirie na niciyurite kumana na mbura iria ikoretwo ikiura. Maji ikijaa kwa kware namba 2 inaenda kwa kware namba 3. Hizo kware zote 3 zimejaa. Moja inamwaga maji hapa, zile zingine zimejaa, sasa maji yake yanarudi hapa. Ndio sababu unaona hii maji iko hapa haiwezi kaenda mahali kwa sababu inafanya nini? Kware zote zimejaa na zinaleta maji yake hapa, yani backflow. Aikaria ya mugite uyu ni mutino munene umang'etheire kuona ino no yo njira iria mangigerera keba kinene kiri ciana cia thukuru iria ibitukagira ba o muthenya. No tuhoe mai maya twehererio haha witu ri ni gutuika mai maya me haha na thukuru ni hingure, and this is a death trap, especially he ciana nini. Development ya kutumaliza hatutaki sisi. Sisi tunataka development ambayo inatujenga. Development ni kitu ya kujenga community, sio kitu ya kuhalalisha wa community. Sasa huyu ni mtoto wenyewe amelala hapa just because of negligence ya Kenya Railways. Makioro ta kabuni ya waki wa reri bururi-ini aikari ya mugite ni megutacukia ikinya ria watho kuri kabuni iyo amu ni yonanetie itiarutire wira kibinyo undu uria utigite aikari makithinika. Tax were deducted for this work to be done. So why do we have to continue suffering? People cannot access their homes because Kenya Railways did not do their work. We will sue you, Kenya Railways. Mibango ya kwetha mwiri wa mũndũrũme ũyũ ni yambĩrĩirie. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi.
Thegio masene riboti otogethi na mbere aikari amwe a gicagi kia Rikeno magumeirwo ni mathina maria maumanite na muiyuro makiuga kiguo ni giatheririe indo ciao cia nyumba na riu marakaira thirikari kumateithiriria gwaka miturire ya weru. Maugite ona ciana ciao matingihota gucicokia thukuru amu nguo na mafuku macio ni mathukangirio ni muiyuro. Wakarura Nyuto ena riboti ino. Kumana na hathara iria tungitio amwe aikari a Riki ni muiyuro wa mbura, aingi maugite ni maratangika na gikiro kinene kuona indo nyingi ni cia kuirwo ni kiguo. Hamwe na uguo maugite matire na indo cia gukomera na makoretwo makihurwo ni heho ni kwaga indo cia gukomera na kwihumbika. Ya maji alisababishia hasara, vitu yote ilienda. Nilitoka Lomuruti nikasema mama nitasaidika hapa. Hapa nikalia sana, hata buloti ya wenyewe ndio nakaa, hata kitu wa kufunikana, hata njaa ametumaliza. Na niko na watoto kuwete. Sasa hata ukienda kutafuta nyumba ya kukomba, hauna pesa ya kukomba, hauna kitu ya kukula, hauna kitu ya kujifunika, hauna nguo ya kufaa, unaona hata mimi natembea na nguo moja, yote ilienda na maji. Ni undu uyu ni maikite ritana kuri andu a wendi mwega makienda mamateithiririe haria mangihota. Ni kama hata hatuna chifu hapa. Juzi ile mtu juzi tu ni kama siku 3 hivi. Nikasabirisha manyumba mengine hapo na mafitu, na hiyo watu waliokolewa mapema. Na sisi tuko karibu mwezi mzima hapa. Sasa tukaona kwani sisi sio wana Kenya. Umerudisha watoto shule? Sasa nitarudisha na nini mkubwa? Kiumia gikere kiumia gia gucoka thukuru, aikari aya marina kiagago kinene kuona matingihota gucokia ciana ciao thukuru, ni amu nguo cia thukuru na mafuku ni mathukangirio ni mai ma muiyuro. Watoto magitabu imeenda, uniform yao imeenda, maviatu ndio na lalala ingine moja hapa nje. Sasa hiyo kitu ndio ilikosesha kwenda shule. Munisaidie hata kama iko mahali mtanifungulie nikae tu kasehemu, hata kama ni kwata niende nikae. Nimetabika sana, nalia sana. Kuringana na Anthony Theuri ule ni MCA wa Wadia na Nyuki, augite thukuru cia ciana iria ikoragwo na mawathe wa Liki Special School ndugukorwo kihingurwo amu ngiri ciaguo ni momoku. Ruothe ni ruthiitira mai na mwena uria ungi wothe, na tore muine ate ciana ici wira uria muingi na ndukore wa guciruta kana gucithomithia, wira uria muingi ni wa guciemenyerera. Riu kuhana uguo cukuru no ndingihingurwo tondu tugukorwo miturira wa iri hatikaini. Mwenaini wake munini wa gavana wa Laikipia Ruben Kamuri augite ni thukuru 50 iria ihutitio ni muiyuro uyu. Na darora uguo ni ndora 3 na cukuru ta 50. Hari cukuru ici ta 50 darora mwena wa kerea jikaze ni ndona kwina gathina, darora horo wa Kararu ni ndona kwina thina, darora horo wa Jinjo kwina gathina, darora horo wa Ndurumo cukuru kwina thina. Wathie Simuoto kundu guothe ni urona aho handu hena cukuru emwe kana igire ihutitio, imwe irakorwo ikihutio horo wa Kiharo, iria ingi ugakorwo ni roof kerea roof ne hutetio ne kurariki. Kumana nao augite thirikari ne gathikite mitaratara murumu gutigirira arutwo ne magitirwo kumana na ugwati oro wothe. Girifotera Inoro TV, retoria kwa ni Wakarura wa Nyuto. Thegio Wakarura ni riboti otogethi na mbere makiria ma micii 300 area yahutirio ni mitino ya matuika na Meiyuro kaunti-ini ya Murang'a ni mamukirite uteithio wa irio hamwe na mbeca kuma kuri thirikari ya kaunti ya Murang'a. Na Soria Victor Kinuthia aratariria gavana Irungu Kang'ata augite thirikari ya kaunti igite keheri-ini ciringi milioni 23 cia guteithiriria aria othe mahutitio ni thina uyu. Makiria ma family 300 guothe kaunti-ini ya Murang'a nicio ihutitio ni thina wa matuika na muiyuro wa mai kumana na mbura nene iria irathie na mbere kura guothe bururi-ini. Ni gitumi giki gicungireirie thirikari ya kaunti ya Murang'a kuiga keheri-ini milioni 23 iria itanyitwo guteithiriria family iria ciothe cihutitio ni thina uyu. Hawa watu ambao tusaidia hapa lazima wawe wamekuwa assessed by Kenya Red Cross na pia na the police na pia by the provincial administration, ili isiwe tumeyaleta mtu ambaye ni rafiki yetu ama wamekuwa na njia ambao si ya haki. Makiaria kiharo-ini kia ihura hindi ya kuhe aria mahutitio ni thina uyu uteithio wa irio na mbeca, atongoria mathiete na mbere kuhinyiriria muingi uria guikaraga kuria kugumagirwo ni thina wa matuika na muiyuro guthama. Na sisi kama serikali ni kusaidia na kushirikiana na wale wamepatana na hili janga na wale ambao mashamba yao imepotea, ili tuweze kusaidia tu kidogo
waendelee na maisha yao. Ma-MCA kuma bunge-inĩ ya kaunti ya Murang'a maugĩte nĩ mahĩtũkĩtie kĩgĩna gĩkĩ nĩguo gũthaitĩra mĩtino ĩrĩa ĩngĩyumĩria. Sisi kama bunge tumeweza kupitisha sheria na ni sheria ambayo imetuwezesha kuweka hazina ya emergency fund ambayo sasa ndio inafanya kazi kutoka sasa kuendelea, tukiwashikilia na tuone vile mtaendelea na mambo ikuwe sawa sawa. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Thegio Victor ni ripoti o yaku ni otukwamba kuumuka nayo o hanini tugathia haraihu mwiroreri ni turacokereria. Nitwacokereria tuthie na mbere na mohoro ma Inooro miaraho. Aikari a Makindori gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Tigania ya irathĩro nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ya Meru ĩmakĩre barabara ya itũra rĩu amu mwaka wa kĩgĩna wa 2023-2024 ũtigarĩtie mweri ũmwe ũthire na thengia wa barabara gũkorwo yahetwo ciringi milioni 4.5 budget-inĩ ndĩrĩ yakwo. Kũringana na MCA wa Makindori Julius Kaimbo ndarĩ amũkĩra kĩgĩna gĩa gwaka barabara ĩyo thengia wa gũkorwo aheanĩte budget ya mbeca iria irabatarĩkana. Jega wa Wambui no ina ripoti ino makĩria. Nĩ gĩtangĩko kĩrĩa na wa Makindori makoretwo makĩgerera thutha wa barabara itũra-inĩ rĩrĩ, barabara ĩrĩa marauga ĩhana ũthengia wa gũkorwo kwĩna mbeca cia kũmĩaka. Mtu akiwa mgonjwa hawezi pitia huku na pikipiki. Hii njia iko, hata niko na mama mzee akigonjeka hapo, hata ngari siwezi kusaidia na ngari. Nilitoka kwangu asubuhi saa 12 hata siku nikupigia kura hapo Kerieni. Nikapiga kura ni wewe utatutenda. Sasa tutakuja kwako nafanya nini? Yangu. Asosoka hapa. Kawa kupitia hapo kwa ngeti yangu. Nataka unisaidie na karavati. MCA wa Makindori Julius Kaimbo augĩte nĩ aneanire budget ya mbeca iria irabatarĩkana mwaka mũthiru na nginyagia rĩu ndarĩ aciamũkĩra. Tangu last year mpaka wa leo hii barabara ya ilimwa na pesa imetengwa. Siachilie MCA atengeleze hii barabara. Pesa anaweka sifanye kazi gani na pesa zimeachiliwa na zimetengwa za kutengeneza barabara. Kwa hivyo kwa mbuga wangu wa milioni 15 wa 2023-2024 nilipeana milioni 4.5 itengeneze barabara hii. Ndio karabati zile zimewekwa vibaya zilainishwe. Mahala azipo kama hapa umeona tumebeba mama mzee hawezi akapita kwa sababu ya karabati moja peke yake. Ndio ziwekwe. Maugĩte marenda kĩgĩna kĩa waki wa barabara ĩyo kĩrekererio mwaka wa kĩgĩna wa 2023 ũtanathira amu rĩu ũtigĩtie mweri ũmwe turuge mwaka ũngĩ wa kĩgĩna. Tunaenda mwezi wa Juni mwaka huu ambapo kama hiyo pesa itakuwa imetumika kutengenezea wananchi barabara itarudi tena katika hazina kuu kule Nairobi. Ni nani Mkawira Mwangaza wa Meru anatesa? Ni Kaimbo ama ni mwananchi? Mwananchi. Hiyo pesa isipofanya kazi katika barabara hii milioni 4.5 ni Kaimbo anaumia ama ni Kaimbo na wananchi wake? Ni mimi. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga Wambui. Kanitha nĩ ũhinyĩrĩirie mũingĩ kũhĩmbĩria ũhandi wa mĩtĩ mũbango-inĩ wa kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Magĩtabania mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ kanitha-inĩ wa Oasis of Love Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, kũmwe gwa kũrĩa kũhutĩtio nĩ mwaraho makĩria atongoria a kanitha morĩtie a Kenya kũnyitanĩra harĩ mbara ya kũnina moritũ ma gũcenjia kwa rĩera. Boni Wathuku no ina riboti ĩno makĩria. Mũbango-inĩ wa kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie kanitha nĩ ũnyitĩte itemi mĩhang'o-inĩ ya ũhandi wa mĩtĩ. Kanitha wa Mwea makĩhanda gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Maugĩte atĩ Akenya magĩrĩire kũnyita thirikari mbaru harĩ ũhandi wa mĩtĩ na nĩguo kũhũrana na ũcenjia wa rĩera. Nĩ tũramenya atĩ ũrĩa tũrathiĩ na mbere tũkĩbandaga mĩtĩ, maũndũ marĩa tuonaga ma ng'aragu na mĩũrũ mingĩ na mathĩna maingĩ mokaga nĩ ũndũ wa kwaga mĩtĩ na rĩera rĩega nĩ mekũthira biũ. Koguo nĩ tũrakena mũno twĩ kanitha nĩ ũndũ wa kũbewa kanyata gaka tũke tũbande mĩtĩ. Makiuga atĩ ng'aragu ĩrĩa ĩgomeire bũrũri hamwe na mwaraho wa maĩ na iria ikoretwo kuo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kumana na ũcenjia wa rĩera, noguo no nginya Akenya metĩkĩre kũhanda mĩtĩ nĩguo kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Akorwo kĩũria mĩtĩ ĩno ĩgĩtũteithia na kĩ
to mazingira matheri to maundu maria maturigiceirie no hande nginya mutu wa matunda ugihanda mukorofia hande mwembe no hande mubabai one ati ukona faida makiria memwe ni ukuria matunda na mutu ucio ni guteithiriria hari kugia na guthondeka maundu maria maturigiceirie rera riagire mbura icoke ire yagirire na ng'aragu ithire. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Tukimurika ciĩgiĩ gĩthomo nao arutani a junior secondary kuma kaunti ya Laikipia ni marũrũnganĩte nginyagia wabici-inĩ ya munene wa gĩthomo mwena wa Rumuruti makĩenda thirikari kũrora mateta kwandĩkwo nĩ thirikari nene. Arutani amanyitanire na arunao kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri magĩtetia commission ya wandĩkani wa arutani nĩ kwagarara watho wa igoti. Kuma muthenya wa Jumatatu, arutani a thukuru cia junior secondary makoretwo makĩrũrũngana mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri makĩenda thirikari kũhĩtũka commission ya wĩra tũrĩa arutani wa igoti. Kuambia serikali confirm soonest for we are ready to go back to school, but we are giving this ultimatum. Turahoya kwandikwo tuheo mbeca citũ ciothe na matuhoe matucoke muhera ni tondu wa gutwita painters na maracoka maratwita andu a kwirutira volunteers maracoka maratwita andu a kuhata. Turamoria igoti ni rahitukirie rirauga that gukorwo we intern is an illegality. Mwalimu kuringana na watho TSC wira wayo ni kwandika arimu aria mahitukite na makitinde TSC. Arimu ayo othe a JSS akiaria maritaoni ya Muruti arutani aya marũrũnganĩte nginyagia wabici-inĩ cia TSC kuria matemanĩtie mathingatithio ona gũtuĩka mũrũgamĩrĩri wa commission iyo mwena wa Laikipia ithũĩro Teresa Kĩongo amorĩtie macoke wĩra na magĩe na ũkirĩrĩria. No arutani aya arĩa manyitĩtwo mbaru nĩ arunao kuma kĩama gĩa KUPPET merũmĩte kĩni makiuga matigũcoka wĩra nginyagia manengerwo kĩrĩa maretia. Twĩna ruo rũingĩ mũno na nikio tukite haha tukahoya thirikari na MP aitũ othe na KUPPET othe na arimu othe a JSS matigetikire gucoka cukuru nginya tukorwo na solid agreement na TSC na thirikari ya Kenya. Turera TSC immediately, do not wait August, ema confirm as PNP teachers. You are in our hearts, and whatever you have said, the commission will look into it. Thank you. Right? Thank you. Okay. Nĩ ndũgamano yũkĩte rĩrĩ mathomo macokereirie tamu ya kerĩ, arutani a JSS makiuga kũrĩ na mbunge amwe moete mweke ũcio kũheana mawĩra ma wandĩkani marĩa maheanagwo na kĩmenyano. Ona gĩthĩnjwo ndĩonagio kahiũ. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩthiĩ ũkĩheanaga marũa ma PNP ũgathiĩ mathiko-inĩ ũgathiĩ kũrĩa kũngĩ ũkĩheana marũa ma PNP na kwĩna andũ gũkũ maraserve intern. We have served for intern for more than 1.5 years. Na nikwero twereirwo na kwero tukone andu aitu tumenye hau. Ngiribota Inooro TV kuma Rumuruti guku ni kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Peter Mwangi. Tũgĩtigana na icio cia gĩthomo rĩu tũmũrĩke cia ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa arigitani no mathiĩte na mbere kwĩrũma kĩni makiuga mũgomo wao no gũthiĩ na mbere makiuga kanjũ ya magavana gĩetĩkĩra kunanĩra njũng'wa nao marĩ na mwĩhoko atĩ mendekithia mao nĩ magũkinyanĩra. Arigitani a maugĩte nĩ meharĩrĩirie kũnina mũgomo wao ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa thikũ 44 makiuga mahingĩrio marĩa marenda no mũgomo ma kũnina. And will continue being out until when the government they will be able to suspend or call off their strike. Why the AMZA is saying when the government suspend or calls off their strike is because the government have been on strike since 2017. Since 2017, after registering our union, we have been pushing at least for that to be able to be that is collective bargaining agreement that secures and safeguards the interest of the clinical officers in this country. Not only just the remuneration, but also the improving the working environment. In this country, we have over 35 qualified clinical officers, but it's only about 7,000 which have been employed by the government. And we know, as per the
the current government and also the previous government, one of the main agendas that they have been advocating for, and even they have been using as a tool of campaign, it is the implementation of the universal health care. But this one has been used as a just campaign tool. When we've been engaging them and the engagement has been futile. So we want to commend the Ministry of Health who has been engaging us and still engaging us. But then the Council of Governors, today we're having a meeting with them. We hope that everything that we are demanding will be agreed. As we are very ready to even call off the strike even today, if the 15,000 enhanced risk allowance is factored in and agreed, because this is something that had already been agreed by the then Minister for the Cabinet Secretary for Health, Senator Mutahi Kagwe. Tarehe cia ugima wa mwiri na atungati araru hamwe na aruti wira G40 na augima wa mwiri aria mandikitwo wira na kandarathi mutaratara-ini wa gukinyaniria utungata wa ugima wa mwiri wa UHC ni moretie thirikari ya kaunti ya Nyandarua kumakindira ituro-ini ciao. Atungati acio mandikitwo ni thirikari nene riria kwari na mututhuko wa murimu wa COVID-19. Simon Gure no ina riboti no makiria. Makiaria hende ya mambura ma gukungwira gutiriho gwa kiumia kia teithiriria arwaru mwena wa Olkalao, aruti wira acio maugite ona thengia wa kuruta wira munene hindi iria kwari na king'uki gia COVID-19 gutire ona umwe wao wandikitwo ta muruti wira wa gutura. Koguo nikio tukuragia thirikari na nginya gavana witu tumugite andu acio ni ndu aria maramba wira na mauya ni mangindiko kiruto kwa kandarathi ciao gukinya muthia mweri uyu ugithira na riu ni makaire thirikari ya kaunti ya Nyandarua kumahe mweke wa mbere riria ikwanirira mieke mieru ya mawira. tondu thi already nitukininite probation nituikarite for more than 3 years of which riu twithe 4th year. Mateta mao mokite o riri anyitite mirohonge-ini rwa ugima wa mwiri mwena wa Nyandarua matongoretio ni murugamiriri wa gikundi kia Root Cause niwe Wanjiru wa Kanuri makinyiriirie bata wa thirikari ya Nyandarua kwandika wira arigitani makiria. Koguo kindu kiria tukoretwo tukinyitanira na county government ya Nyandarua niria tugwitana githungu preventive and promotive healthcare. Gavana wa Nyandarua kiarie badilisha na seneta wa county no John Medho ni moretie thirikari nene guikurukia mubango wa wandikani wa arigitani aya a UHC kuri thirikari cia matura. Thini wa samira twirite na national government twarie na president na tukimuria arugamirire UHC kwa hinda ria miaka 3 thita counties tukorwo twahota kuthondeka budget iga to take over andu acio matiagirwo gutura me contract. Kiumia kia teithiriria arwaru gikunguyagirwo ari ta njira ya gutia na kuririkana mwanjiriria wa utungata wao mwaka Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua. Ritwa riakwa ni Simon Gure. Gure ni ripoti anarotikira kaunti ya Kajiado aciari amwe kuma wodini ya Ololua gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya Rugogo na aria ni amwe aria mahutirio ni muiyuro wa mai ni mataririe morito maria makoretwo mari namo makiria ihinda-ini riri thukuru iracokereria amwe maugite matirahota kuhonokia matiahotire kuhonokia ona ke dukani kugura indo ciothe matirire tondu ona ciana ciao itire na indo cia guthie thukuru. Aciari aya matariirie ihinda iritu makoretwo mari nario hari gucaria marihi ma bithi mbura iria irari kuo igitiga ingi mari njararuhi uritu wa thogora wa muturire magitariria onaguo no matindikite thogora wa muturire uri iguru na tutikoretwo wira ona kuona irio na kuhota kuona mbeca cia pocket money na shopping koretwo nimepata kidogo kununua nayo chakula. Wazazi wameathiriwa sana. Mvua kubwa ambayo imekuwa, mahangaiko imekuwa mingi, watu wamekuwa displaced, but yangu ni kumshukuru Mungu sana kwa sababu Ololua ward hatujapata mambo mengi ya maafa na janga, na ingawaje hiyo yote imefanyika iko tu kwa sababu pia hali ya mirogwena kuma na aria hatiririku makiria nio mikite na kigina kia 6,600 project marihini ma bithi uteithio uria ukinyanirio ni mwega.
ile ya Gora Poti, watoto 40 na zaidi, kupata batch ya kwanza watoto 27. So the next batch is coming up, then tukisonga. Kando na hiyo tumeweza kupeana pia checks around 12. Hizo ni za 15,000. Kwa hivyo ni watoto 12 tumepatia checks za kawaida, totaling to roughly zaidi ya watoto 37 ambao tumepatia support warudi shule. Maya mokite riri mihango ya ucokereria wa mathukuru irambiriirie muthi wa ira thutha wa kuongererwo kwa rutha rwa ciumia 2 kumana na mwaraho wa mai cigo-ini itiganite guku bururi-ini. Handu-ini ha Inooro TV kuma Ololua, Kajiado ya Rugongo, Ngetwo Wacuka wa Kiari. Na andu aria mathamitio kuma micini ya mwena wa Nyeri kurumirira koretwo ikiura matura matiganite guku bururi-ini ni Family makiria magana meri iria ihutitio ni muiyuro wa mai mwena wa Nyeri ni magunikite na uteithio kuma kuri gikundi kia Nyeri Veteran. Nimeruteire magura mirengeti ihutitio ni muiyuro gutheka mai Wineo SHIF mipango ya kuandikithia kwa SHIF. This verification is in line with the government's commitment to ensure a seamless transition from NHIF to SHA, one that does not disrupt service delivery to the people of Kenya. And therefore, the expected transition is going to be smooth, going to be accountable, is going to be the day what has been is going to be handed over to SHA. Both had challenges in doing a transition. And we've witnessed where of government assets because it is not clear, it's not transparent on how we conduct ourselves. What does NHIF own? What are we passing on? So that they don't say they received 10 vehicles and we gave them 100 vehicles. So that's the whole exercise. Madeni ni gapi? How much money do we have? What liabilities are going to SHA? Beyond just being a legal and constitutional imperative, it is important that we do things in the right manner. I'd also like to thank Engineer Kamau and his board for being responsible parents, so that at least we have an inheritance that we can inherit, and we promise that we're going to take care of it in the manner that is required. Ngatho cia mwanya ni guikara mitambo-ini riu tukorwo tukimurika kuria iharo-ini na timu ya bururi muthako-ini wa ngundi iria nanagio The Hit Squad yambite kambi mwena wa Mathare kuria manyitithitie thinga mihaririria mao ma mbere ya ngucanio cia raundi ya muthia ya gwetha tigiti wa hitahitano cia Olympic. Gukinyiria riu gutire murui onomwe wa ngundi wa bururi ugatete tigiti wa mashindano mama Olympic, undu uria ucungiririe makochi kuhanyukania na mahinda kuona mbitikaine cia gitaru kia Africa gutire Mukenya wakinyire ikereka-ini ria finals. Timu ya bururi ya anake mugwanja na airitu ana makaumagara kiumia giukite kumatha mieke ngucanio ikiambiriria tariki 24 mweri uyu nginyagia tariki 2 mweri wa June. Imani kubwa sana kuwa tunaenda kuleta tiketi. Hakuna kitu haiwezekani, kila kitu inawezekana, na hii ni qualifiers ya mwisho, na nina imani kwa sababu mwili yetu vile tunasikia, matayarisho yetu tumefanywa, tumepatwa na makochi wetu, tuna nguvu, tuko tayari kwenda kuleta tiketi huku. Najua hii ndio game kubwa yenye tunaangalia kwa sasa. Tunatarajia kwenda kuperform vizuri na kupata hiyo tiketi ya kuweza kwenda Paris. Kwa hiyo qualifiers jiandaa vizuri na hope tu